Igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 50 ũtungata-inĩ wa kanitha rĩa Bishop Julius Njoroge wa kanitha wa AIPCA nĩrĩo Wamatangi na Karungo marokanĩrĩire mbere ya munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua. Eeri aya marehete kĩng'ang'a-inĩ ngũrani ciao cia ũteti, Karungo akiuga Kiambu ti gũtheke na anja ya mathĩna kĩhĩri marĩa magũmĩire kaunti ĩno nĩ ĩrabatarania, akĩhoya gĩikaro kĩa mwanya na Rigathi Gachagua nĩguo kũmũrĩka ndeto ĩno. Nĩ wega kuga Kiambu ti gũkene, nĩ wega kuga kwĩna maũndũ marathiĩ na tũngĩtua kũmaria haha tũkarĩkia o rũciu, na tondũ tũtikwenda tondũ nĩ twaugire tũrĩrutaga wĩra twĩ hamwe, tũtekwamba kwanikana abo twĩte tũke twanikane mbere yaku marĩa mekwagĩra twagĩrie nĩgetha tũtwarithie Kiambu itũ na mbere. Karungo augite harĩ bata atongoria arĩa othe athure gwĩtwo gĩikaro nĩ Gachagua, gĩikaro kĩrĩa augite kĩrĩ na ũhoti wa kũhorohia ndugamano ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria na ũguo kũhaka ndoro ũtongoria wa Kiambu. Na thutha wa kũheo kamweke ga kwarĩria mũingĩ ũrĩa ũrekinyĩtie, Ngabana Wamatangi ararika kwagithia kĩene mĩario ya Karungo, akĩhinyĩrĩria Kiambu kũrĩ na thayũ amu nĩmahetwo mwerekera wa mũrutĩre wa wĩra nĩ ũtongoria wa bururi. We are ready and willing to put our house in order, and we are in order. We are in order. Twi haha na Kimani wa Icung'wa, tuikarĩte haha na atongoria yangĩ othe, Your Excellency, tũtingĩkũigagĩrĩra mũrigo wa Kiambu na mũrigo wa Kenya ng'ima. Watuonia njĩra ĩno, we will put ourselves together na tũrĩkanĩre na twacokanĩrĩra, we will do the things we are supposed to do. We are responsible people. Nikio andũ amatwĩtĩkĩtie magatuhe wĩra, Your Excellency. Nĩ njikanĩrio ĩno ya mĩario ĩcũngĩrĩirie Gachagua kũmeta gĩikaro, magĩtanywo gũtũngana nake mũthĩ wa ruciu hamwe na ambunge athure kuma kaunti ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.